Nĩ thutha wa gũkorwo maabitha borithi magĩathana na Ekũĩrũ aya kwa ihinda rĩa mweri ũmwe thutha wao kũũraga cibũ wa Kamakwa arĩ mũciĩ gwake mwena wa Nyĩrĩ. Kĩonereria kĩa ũhagũku wa ũgitĩri thĩinĩ wa itũũra rĩa Kamakwa kuona abitha wa thirikari nĩ egũkorwo gwake mũciĩ na kũũragwo, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie Minista wa ũgitĩri Fred Matiang'i kũruta watho wa gwethana na mĩitũ ĩyo. I understand where the challenges are, and effective today they will see increased deployment and increased focus in the manner in which we patrol our areas. Na kĩroko kĩa ũmũthĩ borithi marĩkia kũhobanĩria Ekũĩrũ atatũ mwena wa Kĩeni arĩa kũratuĩka nĩo matabanirie gĩko kĩu. Mũrũgamĩrĩri wa gĩcigo gĩa gatagatĩ Wilson Njega nĩ ekĩrĩte mũkonde kũũragwo kwa Ekũĩrũ acio. Officers from the DCI acting on a tip of about suspicious characters in this village of Kanyagi. They responded and they came to this homestead. And when they identified themselves, I think there were 3 robbers inside the house behind us. They started shooting. Njega augĩte Ekũĩrũ aya nĩ marabangĩte gũtabania ũici taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, ũndũ ũrĩa mũingĩ ũramenyire na gũkunyĩra borithi. This cell of robbers, gangsters, have been operating between Kerugoya in Kirinyaga County, Karatina, Nyeri, Nyahururu, up to Naivasha. And there are also others we are still following. Kũringana na arĩa mariganĩtie na kũrĩa Ekũĩrũ aya maraikaraga, nĩ maugĩte marakoretwo mathamĩra mwena ũcio, no matiramenyaga wega nĩ wĩra ũrĩkũ marutaga. Njega akĩoya kanya gaka kũria Ekũĩrũ arĩa angĩ mahutanĩtie na gĩko kĩu kwĩyumĩria na meneane kũrĩ borithi. Firearms. There is already an amnesty. Those who wish to surrender illegal firearms are free to do so. Kũũragwo kwa Ekũĩrũ acio nĩ gĩkeno kũrĩ aikari a Kamakwa arĩa makoretwo na guoya wa gũtharĩkĩrwo. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.